industry spanning from Adomaraka Adomaredia Shuma the kuma ni chain yoyothe Adomaredia thimiti yani mundu wothe urahutania na kabro hau chain yoyothe kogo ti nyumba ici cia thirikari mureta cia raithie andu aria mandikitwo mahetwo kana mawira maria makreatetwo from 2023 negiri 77,000 ungicoka uringithanie na miario ya PS wa waki wa nyumba mundu gwitwo Charles Higa arauga kuma 2022 mieke ya mawira 640 niyo ithondeketwo directly and indirectly. Arauga magana 640,000 640 ucoke economic survey rauga that is ino ya Higa ni kwanjiriria 2022 neno ya KNBS ni kwambiriria 2023 ni mawira 77 anyita so the difference between the two figures iratiga kiuria kia riri who is fooling who yes and who is kidding who tatucokeria kiuria kiukorwo ina nja hindi no kwagia maandamano ri agency metro state house ri magicoka makioywo magitwarwo maka advertise uhoro ucio wa nyumba makiugaga uria thirikari ithondekete mieke ya mawira aigana na tondu mari aratakwa ri ngimahurira thimu ngimera atiriri ni ndona muma na ng'ania mari na mutongoria mo munene thirikari ni no amatwarite na ni mwaki advertise uria mbeũ njithi maragia mawira kuu kwa miakoi ndukijethere no kono opportunity ithatu nyethere imwana kuma kuria gwitu Kinyona ni uria njirire tuma wira ithu tuma wira taru ngithii haria thikari tonda na kiingira he kawira ndaruta he mundu ndathiete kuona hau ari nyumba icio irakwo ri andu aria marutaga wira ingi ni akuma Burundi niki wameria ciugo andu aria marutaga wira ku niki wameria ciugo mundu uyu ni ndahitukiire ho no ahitukiire ho gwika atia mundu wandu macio ni ngutwiria thutha uyu ndugako anyway riu ri nie ni ngoretwo ngika uthuthuria tondu ni nyenda kwaria ndeto nduire na kuringana na uthuthuria uria nie njikite nie no njitikanie na namba icio cia na Kenya National Bureau of Statistics tondu mawira maria thirikari irauga ni ra exaggerate na gikiro kinene muno tondu ngithie site ini icio nyingi urore maundu maingi marekwo ni machini koguo gikiro kiu gia kuga ati ithondekete mawira onokorwo hena ni chain yoyothe kuga ati ni mawira 640,000 it is not factual. Perhaps the other way of trying to attempting to answer this question who is fooling who ni kurani atiriri economy igithondekerwo opportunities cia mawira 660 mafoteri what kind of an impact are we supposed to feel? Nene muno iyo ni impact emwe nene muno tufatie kuigwa tondu riu umenya atiriri andu aya 640,000 onoko hena akwendia Shuma na Kiri ni kuona ni gicunje kiria kinene ni aria mandikwo wira ni tufatie kuigwa impact yo ginya kwi mama mboga haria mundu athia kugura kanyama gikiro kia anake tariu nie ndita mundu kiumbe tukiuga andu 640,000 ni magunikite na wira uyu ni fati gukorwo ngimenya mundu ng'aniari kama wa ng'aniari ni ku akoragwo we ni fati gukorwo kimenya Wanjiru wa ng'aniari akoragwo engineer kundu kuu ni tufati gukorwo ukiguaga itura-ini ng'ania ni uyu aruta kwa affordable tu maundu ta mau no riu tha ici ri na ni njui aria maraturira no matuike aira ituri ai hariona kiria nene muno hariona ngurani nene muno anyway uyu ni umwe wa maundu maria tugukorwo tukigirira thiini wa baratha ya Kameme utuku wa umuthi twina ataramu a maundu ma kiwonjoria
na nĩ megũtũmenyithia maũndũ nĩ makĩhana. President William Ruto ararĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩguo rĩrĩ nĩ rita rĩa kaigana rĩa gatatũ arathiĩ kaunti ya Murang'a in a week's time. Nĩguo, you are very right. Na rita rĩa kaigana rĩa gatano ara-engage andũ a Mount Kenya in a week's time. Ngũtarĩre athire Murang'a thikũ ici igĩrĩ on Friday and Saturday ya wiki ĩrĩa ngĩtiga ĩno tũrarĩ. Nĩ last week actually, tondũ akĩrĩ weekend ĩrĩa ĩngĩ tiga weekend ĩno ya ira. Tiga ira he. Aya Sunday yo akĩroka Tharaka. Akĩroka Tharaka nĩguo. Tuesday o kana Wednesday o Tuesday kana Wednesday. Andũ akĩrĩ Nyaga nao makĩroka State House. Magĩkũrũka State House. So nĩguo kũigua ngiuga it is either we president etware kĩrĩma akacera kana o magoka no ndugu yo nĩ njega. Rĩu rita rĩa gatano rĩu nĩ rĩrĩ rĩa ira. Rĩa ira agĩthiĩ kũrĩa county ya Murang'a. Right. Of course might be not twende kũrania what is it about Murang'a. But before we get there, president he kaũndũ aragwetire arauga arageria kuheana indicator. Nĩ kũronekana ta kũngĩkorwo kwĩna ũritũ wa kwambata kĩrĩma no mwĩhoko kĩrĩ oho. Nĩguo. So in your view president hihi akĩaria mĩario teno no akorwo nĩ arambĩrĩria gũcarenda? Kwĩna ka possibility kau no toguo ũguo mũthenya wa ira nĩ ararĩ kũrĩa Kandara arathoma AIC ya Gĩthumu. Aracoka arauma hau arathiĩ cukuru wa Njiri. Nĩ cukuru ngũmenya tondũ nĩkuo ndagĩthomeire na nĩ hakuhĩ na gwitũ Njiri High School. Na material ya ya thomeire National School. Na mũnyama wa milioni igĩrĩ. Kĩmwana ndĩronire gĩgĩtotora. Gĩtotora gai nĩ ngũkĩmenya kĩu. Anyitire Ati anyitire rĩu ena mũnyama wa milioni igĩrĩ. Nĩ millionaire. Anyway. Na maũndũ maya ma William Ruto kĩrĩma gũtendera harĩ we rĩ nĩ aronekana ta arathiĩ agĩtĩkagĩra. Tondũ mũthenya wa ira nĩ arakiugire we ona gwaikara atĩa nĩ aretĩkia kũgerera mahoya. Hinya wa Ngai nĩ ũkũhanĩka na kĩrĩma nĩ gĩkũmũcokerera. No ti hahũthũ ũguo areciria. Na korwo nĩ tene William Ruto angĩraumire hau Njiri okĩarĩria andũ handũ hetagwo Kangarĩ. No arĩkia Njiri no kũmbũka akĩrĩ Kangarĩ last week rĩu ningĩ nĩ egũgĩcoka oho. Atĩrĩrĩ ĩtiho ahingũraga thoko wega biũ. By the way nĩ wega no agweta thoko ĩyo nĩ ahingũrire na akĩingĩra kuo na akĩaria na mama mboga kũu thoko thĩiniĩ no thaa ici nĩ hinge nginya ihingo nĩ hinge. Ndĩrarĩ hau ira. Haya nĩ okire na matinga. Yabatiĩ kũhingũrwo like officially in terms of operations. Tondũ nĩ ndĩku na nĩ thoko yagĩakirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tokorwo makĩrĩ kũu logistics-inĩ cia no store number what kĩ store kairakĩanwo ĩhinge. Ningĩ what was the point ya kũheana gũtarĩ kũrĩku ya kũhingũra gũtarĩ kũrĩku? Alright. Na nĩ thoko by the way ĩrararĩrio kũhingũrwo maita merĩ. Hĩndĩ arĩa mĩhingũre agĩpostpone rĩu ĩrakĩhingũrirwo. Oho barabara ya kuma Kangarĩ gũka Gacarage nĩ amĩrugũririe nĩ gwĩkwo recarpeting na matinga magĩũka no rĩu matirĩ ho. Rĩu maũndũ ta mau ona akĩhoyaga rĩ nĩ mahoya nĩ mabataraga ciĩko. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũreka tũmaũndũ ta tũu atĩ woka wahingũra bara matinga magũbuata rĩ kũhoya nĩ ũkũhoya no maũndũ nĩ mekũritũha. Alright. Maũndũ nĩ mekũritũha. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrorangagĩra wĩra witũ nĩ kwĩrorera na twakĩgĩa na kanya tũgakĩgeria gũgĩthathaũra tondũ noguo gũkĩagĩrĩire. Rĩu tũrĩ o hau ũguo ndeto-inĩ ciĩgiĩ Murang'a rĩ tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a rĩu nĩ ararekereirie kĩndũ gĩtagwo bombshell kabisa thutha wa ihinda rĩa gũkorwo andũ makĩrigwo nĩwa rũa-inĩ nyama-inĩ enakũ rĩu ira nĩ areyumĩririe wazi kabisa na arauga we ndakũhota gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA tondũ
nĩ arona ta gĩtarahingia maũndũ marĩa meranĩire. What does this tell you? Ona tũtekũrora, we are trying to look at not Kang'ata as a person, but the move. What does it tell you about the politics cia 2027? Gĩciaca ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere gũtiga William Ruto njaga mwena wa Mount Kenya gĩciaca. Tondũ ũngĩrora mũndũ ta Irũngũ wa Kang'ata, gavana wa kũrĩa gwitũ Mũrang'a, nĩ mũndũ wĩna ũrũmĩrĩri mũnene mũno na kĩũga gĩake gĩa gĩũteti nĩ gĩkoretwo kĩambatĩrĩte gwa kahinda, na koguo gũkorwo akĩrekereria bombshell ĩyo ararekereirie mũthenya wa ira nĩ igũtha inene mũno harĩ thirikari ya William Ruto. Na nĩ ndĩrakenire tondũ nĩ aratarĩirie wega atĩ William Ruto nĩ mũrata wake na ndangĩrekire ũguo atamwĩrĩte. Arauga atĩ last year mweri wa Mũgwanja nĩ athire mũcemanio na William Ruto akĩmwĩra niĩ tũmaũndũ tũtũ na tũtũ na tũtũ na tũtũ ndirona gũgĩthiĩ wega. Na noguo ekĩte hĩndĩ ya President Ruto, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩambĩte akauga, akamwandĩkĩra marũa akamwĩra haha na haha na haha. Rĩu ona arauga ũrĩa ũhoro wa William Ruto nĩambĩte akĩmwĩra niĩ haha na haha ndirona gũgĩthiĩ wega. No ũmwe wa maũndũ marĩa arauga matiramũkenio ona hanini na thirikari ĩno ya UDA nĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩtũngio mbara makanitha-inĩ, kũndũ ona nĩ araheanire nginya example ya Osoti, Senator Osoti ũrĩa akoretwo atharĩkĩirwo, na akauga okorwo thirikari tinyu mũratharĩkĩra andũ aya rĩ, you have all the instruments. Nĩkĩ mũtaratacũkĩria makinya arĩa mareka mĩtugo ĩyo? Araheana nginya mũhano wa nĩ arateteire mũmbunge wake Harold Ndĩnyoro, na arauga it was a big mistake William Ruto kũruta Ndĩnyoro eta chair wa budget. Araheana nginya ũhoro wa mũhano wa governor wa Matangi gũkorwo akĩmomorerwo, it was also another mistake. Arauga kwĩna mahĩtia maingĩ mũno thirikari ĩno ya UDA ĩkoretwo ĩgĩka, na arakiuga niĩ ciaigana nĩ ciaigana, nĩndamũikĩria moko, tũtigũthiĩ thabarĩ na inyuĩ rĩngĩ. So now looking at the dynamics ũrĩa cihana thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, of course mũndũ gwĩtwo Irũngũ Kang'ata thutha-inĩ nĩ aracokire araregana na mĩhuhu ya atĩ arorete DCP. What options does he have? Governor Irũngũ wa Kang'ata ena options ta ithatũ ũguo. Wa mbere no aingĩre DCP kana kĩama o kĩngĩ gĩothe. Wa kerĩ no akorwo agĩthiĩ independent. Wa gatatũ no oke na kĩama gĩake. It's possible. No tene bado. No tene bado. But possibility nene ũrona ĩrĩkũ? Ndiyo nĩkĩ ndĩrona possibility ya kĩama. Okay. No ũngĩrora bado ona possibility ya gũka na kĩama kĩa DCP ĩrĩ oho, tondũ ũngĩrora wa mbere arekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ararekereirie amwe arĩa marakũngũire mũno nĩ atongoria amwe mwena wa DCP. Tarĩu ndĩronire mũtongoria mũndũ gwĩtwo Methũ post mbica mena Kang'ata. Of course yo hena ũrĩa ĩra-communicataga. He karũmbo ndĩronire Joe Nyũtũ post ga kuonania o ndeto ĩyo bado. Ona mũmbunge wa Gatanga Mũrĩu no ndĩronire nake ekĩra kaũndũ. In the likely, okay, I don't know whether it is the likely or the unlikely, but in the event that Kang'ata aingĩre DCP as one of the options, ndũgũciria nĩ complicate the matrix ya DCP he Rigathĩ in terms of no ũngĩkorwo rĩngĩ preferred candidate wa ũgavana kũrĩa Mũrang'a, tondũ he nake harĩ ona mũndũ ta Jamlake, harĩ ona mũndũ ta PS, former PS wa Maĩ. Andũ acio nĩ makoretwo magĩkuruhanio na mwena wa DCP. As to whether they will change their mind or otherwise, rĩngĩ no kaũndũ ga gweterera, but matrix ĩngĩcenjia atĩa? Well, kũringana na ũrĩa, to the best of my understanding, kwa ihinda rĩrĩ ti ta DCP ĩna candidate wa governor county ya Mũrang'a. Tondũ ũngĩrora nginya mĩcemanio-inĩ ĩmwe ĩrĩa
uria Wairagu wa Mai akoretwo agithie gwetwo aspirant agite kia governor ndie ndona akiumira. But it's regarding who said that aki address I think a message you ame address aga ya Kang'ata akiwa huyu Kang'ata asipo peana msimamo asipo peana haya rune aheanite but the other statement was asipo peana ni Wairagu wa Mai haha that means Kang'ata either fuini Wairagu ndariho tondu augire asipo peana msimamo Wairagu na niguo ndoria riu riu mundu ta Wairagu ri assuming ni arari na mubango ucio na mundu ta Jamuleki bado ona twana muona kuria DCP na ni aritie maundu ma DCP so now that Kang'ata ni okai and still the assumption is still there because ndari arakianirira move yake ndaranirira so how does it complicate the matrix? Ngwiciria riu imwe tugwakinya hau magakorwo makierekera nomination ona gutuika ni njui andu aingi no metigire guthie nomination na Kang'ata na irongo wa Kang'ata for the reason ground ukorwo incumbent na tukiaria mari ground yake iguru. Alright. Na taruo na hau ha Jamlek twakorwo twagwetari wa mbere ni ukuririkana Jamlek ni eriga kuoya leave kuma siasa-ini ndari acoka ona gutuika ni agikirite billboard hari uguo wahituka keno hau uguo wahituka Blue Post ekirite billboard nene muno na dio ni kiatekirire kiama billboard yo ndiri na kiama ndekirite ni kiama kiriku na turakiona atongoria ari angi mekira billboard magekira kiama hau. Alright. No ni ekirite marangi mangi suggest yo kaundu anyway heana ciugo ciaku cia muthia. Wa mbere njokerie ngatho ari othe matwirorera na rimwe ni tumuramuraga ngatheti andu makahana ta mangirigwo katwi bururi uriku no ni wega tumaheage mwihoko Ngai ari ona ithuĩ Kenya ni ya Ngai na no egutugitira ndimendithirie muthenya mwega marori magukumia magicoka marocoka kondo kembemba-ini. Asante ni ngatho muno turenda twambe tuneane mwaro uyu kuri mundu gwitwo Gatonye wa Mbogo men abe atindika ngendama kidogo niguo akiaraniria na andu akuma kuria Karau ahuraniri a giturwa kia ubunge kuma kuria Karau tukiigue nao maragibanga meciria mao na njira hana atia ndama cihana atia kuria na riu thutha ucio nani ni ngugicokereria haha twambe tuigirire ciegie numbers cia IBC nacio cirakiuga atia ukuringana na uria cirakiyumiririe report-ini iria iraheanirwo ni IBC last week so no ngucokereria haha ciahanda thaa 3 cia rucine ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri reke twambe tuikirie twamukire rugambi rwa rikiratha ni turacokereria na Gatonye wa Mbugua.